umuthi ni wakorwo ugipostwo ni mathahi mundu uguo kaigua ni wathie uguo ni wa muboa ni wekatia no as long as wina mundu ra guthikiriria na no cio ni wira waku metimesa na githori kenene aya matura rajimu moya gasuma nikigiratuma ona kuigua interview ningi ni ndaugite uguo I never said that I only said mwiritu wina thauti njega no gatuike kana gakwa Gathacio munya mwiroreri wa Kuroria TV na Castro Media tukamunyito geni muthenya ho muthi ni njitagwo Jojo Kamau na ngwiraga ni kuka chonjo kama jonjo na agikoni ritele kuria mbere gukinya guko kanyamu kare ndigakiri hau kandikiro subscribe ririkana gukorwo gwikahihinya na muthenya o muthi o tore urakiona twina One Lead Guitar Joy wa Macharia na ho mugambo wake ni ugitwikaga unaweza toa nyoka pangoni na kile tuthiti na mbere ri atuhutirie rwimbo rwake rumwe ruria edete niguo kimenye mugambo wake unaweza toa nyoka pangoni. Joy wa Macharia, kazi kwako. Nyoka pangoni. Undoro metimesa na githori kenene aya matura rajimu moya gasuma kononge ari muhejwo heire musibi mwena acoko kaigua Kenya mpia ni ciake korondari kiroto koro ugeno wambie nie ndingia kuhikeire ndure na thina ingiethete gitonga au ni wako enaki. Thank you Joy. Ohoro wako wega muno ndakira nigukuona. Thank you and you're so beautiful. Oh my god. Olionera umukuma ukire ni wena no ni gatho. Thank you, I appreciate. Ndakira nigukuona muno na mafansi itu ni makoto magikuriria muno na makakiuga you're doing a great job. Thank you. Thank you. Riuri mashabiki hekiuria kimwe makoto makituria Joy wa Macharia ri aiko gutinditwa Joy wa Macharia ri ni ritwa riri kuringi ungiita ria wini kana ria wini utigire tondu nake mya Macharia ni muthere iwa gigotigo tukienda kunjira thi muthere kiriho but Joy wa Macharia itanirie tondu ni my dad ani jitagwo Joy koguo tiri tori ngingiita ni Joy wa Macharia asa ndigicenjia ritwa ria muthe wakwa ndingitikira wandake hikadia cenjire riu tha ici ngucenjia ni ndu wa wini no ni unite miaka mugwanja kihiko-ini wa gukorwo cenjetie turi cenjia no muthe no tucenjie no ritwa ria muciari ri ni riendagwo rikamenyererwo tondu makimenya no yatangi gutiga muthe ahota kuhiukirwo iwe hua so kero no wetanitie nake but I'm not saying that I'm leaving no ni wega mukuitania na muciari waku ndu maundu matiganite aiko niguo wambiririe thabari tigera gu confuse mashabiki. One Lead Guitar ritwa riu ri niguo wihe ritwa riu ri riu manire nako kana idea yaku nikikia kuguciriria gukorwo kienda kuitania na One Lead Guitar? Ni nyendete nyimbo cia mugithi na kira giatumire ndite uguo na One Lead Guitar ni tondu nyina na ngitemo maita maingi ona gutika ndira cenjirie ndina na full band na ni rwimbo ni ru ndiugite One Lead Guitar totally tondu ti rwimbo rwa ngitemo koguo njugaga nigetha ngara ati muthikiriria wa rwimbo ru ni ngitemo iraino ni muiritu tini nditago uguo ni kuarati muthikiriria kakimwira atiri ro ni ya ngitemo na ni muiritu. Yes. One Lead Guitar ndageria gutaura kiugo kiu ri ndirona handu hena ngita niki utahuraga ngita hindi rio ni ui kuhura ngita? Ni njui no ndihuraga tondu ndahura aria marutaga wira ucio mekuruta uri kwa maitu makuria ki cia ni gutindira na ti wega tutingiruta okay fine kuria irio tumahura ngita na makehurira which is good no ni na ndwara ici ri na me no ndirirenga na kiugo na ukire na uria uthakagira ngita ndingithakira wega. Yes I can't. Okay. No ngithake hanini o hande. Joy ukoretwo thiini wa Shore FM kwa miaka mingi iragimenya ni iriku no riu ri niki gikugucagiria gukora ati uri Shore nginya ndagika ino na hi ndukire waciria guthamira kana hi ugithie Green Pasture uri kuna andu mogo you're doing a great job wiku Shore. Okay. Shore ngoretwo kuo from 2015 na wambere njuge Shore iko irungu wa KBC. KBC ni ya thirikari mundu irago kaba kwirira twa thirikari uri miaka mingi wa maitu ni kukiuma iguthukaga ningi kuku na allowances nyingi na ndiri ndona uru wa Shore ona kuga tikuga ati ndingikiuma ingio na no ona kuria ndirona Green Pastures kwina andu nguri kuru gukiona ku no nguri rona no tikuga ati tutingigithie ihinda ria Kenya ni turithie no for now ndutaga wira mitambi-ini ya Shore na ni kuongerereirwo
na ona korwo ndigũgĩtũra rĩ God who knows idaria ngai ria kinya ria kuma no ndo tũriuma tũtingĩgĩtũra ho no ndirauga ndirauma nĩ kwega tondũ no igua ona wĩna job security nĩ gwa thirikari wĩna allowances nyingĩ mũno ona horo wa medical na kĩ na on top of that rĩ kũu nĩkuo ndatũmire menyekane yes Wiguaga atia hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mũndũ andũ mauga atĩrĩ Joy wa Macharia ena thauti njega mũgambo wake wĩinĩre wake nĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũtangathi-inĩ andũ nĩ ũgucagĩrĩria andũ ona mũndũ atarenda gũgũthikĩrĩria rĩ mũgambo waku nĩ ũgucagĩrĩria mũndũ how do you feel nĩngenaga no igua ũrĩa wauga ona gũtuĩka he mũndũ ũtendaga gũthikĩrĩria no nĩ gũthikĩrĩria ĩyo ĩtagwo favor na okorwo hena kĩndũ hoyaga ndokĩra nĩ favor na nyambe njuge ndũkwendwo nĩ andũ othe by the way hena mũndũ ũguo ũkaigua nĩ wathiĩ ũguo nĩ wa mũboa nĩ weka atĩa no as long as wĩna mũndũ ũragũthikĩrĩria na no ũcio nĩ wĩra waku na no nginya ũrute ũguo no korwo nĩ woka wĩra ma stress tondũ hena mũndũ ũrakwĩrire kĩũndũ ira agatia koguo ndũngĩhota no nginya ũrute otherwise wakũruta ciana ciakwa citigũkĩrarĩra yes ũmũthĩ nĩ wakorwo ũgĩpostwo nĩ mathahi ndaposto kaira ngũritie kĩũria kĩrĩa ndĩrenda ngũrie rĩ ndambocokeria mathahi ngatho mathahi ngatho nĩguo ni post ya hutikane watũma njĩra ngotũ maũndũ magũtigũkĩũrio ngoro yaku rĩ ĩkoragwo you're so kind ngoro yaku nĩ wendete gũteithia mũno but kũrĩ na many haters arĩa makoragwo magĩgũkĩrĩra hoye nĩkĩ gĩtũmaga magũkĩrĩre na ũngĩmera atĩ nĩ menda kũnjũkĩrĩra rĩu mũndũ nĩ mekũnjũkĩrĩra ũcio nĩ rĩu nĩ itua rĩa mũndũ nĩ itua rĩa mũndũ kũmena mũndũ nĩ itua mũndũ atua na ngoro yake na njoke njuge ndũngĩendwo nĩ andũ othe kwĩ na arĩa makwendete pio nawe wĩkũrũria na kwĩ na mũndũ ũiguaga kũrũria kaigua so niĩ ndiendaga kũhe matũ mũndũ ũramena kana mũndũ ũrandĩka comment ngĩkũra ndandĩkwo coro mieri 3 ya mbere ona itandĩkithwo actually level unit ndarumire mũno nĩ macambĩki no ũmũthĩ ũyũ nĩ aratakwa so you give nĩ maheaga time no kahe mũndũ time ya gũkwenda tondũ rĩngĩ no akũmena tondũ ndakũĩ so you give them time ihinda rĩgĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona mũndũ waku ndĩtaka ũndũ koru rĩ you are friends rĩu thĩna ũkaga no ũkue kĩndũ kĩu na ngoro wakua rĩu thĩna ũkagĩra hau no ndingĩgĩtĩkĩra gũmakua na ngoro tondũ rĩngĩ he mũndũ ũramena nĩ kaũndũ werirwo kaũndũ itaugĩte no rĩu ndiũĩ koguo no nginya ndĩmũhe time ga kũmenya atĩ kaũndũ kau iguĩte rĩ tiguo yes ni contribution ĩyo ĩrĩkũ nene ũmĩkĩte thĩinĩ wa mũgithi kana ũngiuga nĩ kanya karĩkũ kau ũihũrĩtie kũrĩ wĩini wa mũgithi gũkũ bũrũri-inĩ kanya karĩkũ njihũrĩtie thĩinĩ wa mũgithi kwĩna kanya njihũrĩtie kana irima rĩrĩa ũthingĩte ndakenya njuge atĩrĩrĩ mũgithi nĩ mũnene ndũngĩhota gwĩka atĩ no akorwo hena kĩndũ ingiuga nyitithĩtie thing'arĩ nĩ mũgithi live na ku appreciate atĩ andũ no ma perform na ona angĩkorwo ndũrĩ waina handũ no na wĩna kĩheo gĩa kũina no ũhote kũina na ũkeĩtĩkĩra yes ngũcokie thutha hanini wĩ post wĩrĩga gwĩkĩra ya mũndũ ũgĩtwo Gacheni ka mũgithi na wekĩra post ĩyo ũkiuga ena mũgambo mwega na nĩ ũrenda kũmũteithia no ica ikuhĩ nĩtũrakiugire arakiugire she's a queen of mũgithi na hihi agĩkĩgweta aini arĩa akĩgwetire no twende kũmenya wĩ ũkoretwo thĩinĩ wa mũgithi kwa ihinda rĩraihu mũno reaction yaku kũhusiana na ũrĩa we akiugire rĩ ũngĩtaũra ũndũ ũcio kana ũngiuga atĩ wajuri atia wajuri da postete kana ni uri araugire kana ciothe wa postire okay no gete ni ukumuteithia twabe tumenya atiriri ugire ni ukumuteithia hari ungihota ni ukumuteithia wabere jugo ndigite ni kumuteithia that is one thing na ndiyo nikigiratuma ona kuigwa interview ningi ni ndaugite uguo I never said that I only said mwiritu ena thauti njega no gatuike kana gakwa yes kuniko no ndimurere you know no ngicoka ngigua already ni munyite guoko which I appreciate na ngikiuga ni sawa so there was nothing ni haria ringi mundu agea na misunderstanding ati ugagituka hena mundu urenda kuga kaundu but there was nothing na ni ngoro theru ndandikite uguo out of my good heart ni ndikona maundu maingi so concerning what she said gukorwo ati ni wega gukorwo mundu akeitikia manyita ona industry reda mundu uteitikitie na aikorwo uguo niguo we agitutena ati she's the queen it's okay you know riu ni mundu ni gubanga riu uria ugiaka kingdom yake kana iko nwanita but
ni wega kwitikia ino ni industry turi othe tu industry ni no na gutire mundu inaga uru gukira uria ungi na gutire na mundu ukinaga wega gukira uria ungi ithuothe tukorwo tuhetwo iheo tofauti mwanya mwanya na nikio kuona ni na mashabiki mendete nyimbo cia ndemano na kwina mashabiki mendete nyimbo cia mataro kwina mundu nyina ari mboro wendo akarakara na akanuma uru muno tondu andu matiganaine na matihanaine yes Kogo, she's the queen. She's the queen. Kogo enodekira she's the queen. Yeah, why not? She's the queen. Haya. We perform thini wa irafukana kundu guothe kuri wana perform ri. Wana ina handu andu makahonoka kirabu-ini. Ahonoka ndi mundu. Ndigo. Mundu ndakahonokera kanitha. Ndigwiciria ngorwo makionogire matianjirire nduri wakinya handu kona andu riu ni makuo biu ni nyimbo by the way gutire mundu mono ta murevi, that is one thing. Gutire mundu ririkana Ngai ta murevi, so kirabu ingi ina kigoco mundu igua ni akena muno ri well niko uiguaga wa perform ukaigua no iganira kundu witagwo performances kirabu irabu kana irorashu kana andu kirabu na gwakwa gwako inagira kiragira andu akwa ni kirabu muno muno ni tondu ona ni ukuiganira tondu ona ni wariho kuina performance na ni wakena ati hena mundu ra appreciate no wine no kuona ati airetu gwitwo dasi ni marikari ti kawaida ati ni wetu ugeto kirabu woikanga utaina mundu murugamanite nake poster niwe woika ukona ginya ni waihuria kirabu kiu uti undu ukenagia muini ta ucio yes kaundu kamwe kana kuhapenera crazy we perform ni kariko mundu endete kungutha thimu ndambire kuiga maiki I think that is the only thing gutiri undu ungi gutiri kana mundu agoka ringi yenda kuina na Joy no menduriraga no ginya wine nake na ringi mutheo wake kuna ningi ni misbehave muke dance no nai but hakuna kitu kingine isha inifanyikia mbaya ya ithuĩ tũkũĩ wita mutangathi wita muini Joy kwika wĩra kangĩ akoragwo akĩruta side ya gũkorwo hihi mawĩra macio merĩ tũĩ we okay niĩ ndĩ muini toguo ũga ndĩ mutangathi ti nyina wa ciana koguo nĩ ndutaga wĩra wa kũrera na ndĩ mũtumia wa mũndũ na ndĩ mũhũri biacara nĩndanĩtia Belina Smartwear ucuru kwa Njeri wa Uji Murang'a mayaga mandacu yes na nyambe njokerie Njeri wa Uji ngatho muno ni kuhe nginya kanya kau atumia makũraga nĩ gũkũrania ti kũringana mitwe koguo andu mariga gwatiriri nĩ monire Njeri wa Uji ritwa nĩ Njeri wa Uji no is the business yours kana nĩ ya Njeri wa Uji nituge ni yakwa no Njeri akahe rutha rwa kuhuthira ritwa riake na ni ani supportaga tondu indo ciothe iria ngigura na tuhuthagira ri ndutaga we niwe riu boss ndutaga gwake nguraga gwake twarie cia 90k Kamso hindi othe mwina 90k studio ni mukoragwo mwe so job gukira maybe other artist why niki kiwi muringaga hamwe na 90 so apart from gukorwo na 90k ni muinire we are friends kiona ona tona 90k mwini othe murata wako agiuka studio becomes crazy tondu wa mbere ni murata wakwa ariu ni oka ningi studio ko ni support nie tondu maita maingi ndimira maroka ati nigetha mundu yona ni oyi kuina kana ndo ni mashabika ni oka ni support nie wira uria ndutaga which I appreciate yes kwa akwa mwini murata wakwa na togo wika riu turi arata piu ya very close yes how close na very ino Ndithake ni murata wakwa na toguo wika ni murata tu to ni murata na wa family yakwa na to Ndithake ni ingi muno tuli horo wa industry hanini ithuĩ twĩta kana inyuĩ mwĩta nguga bio cia jamii rĩ ndĩrona andũ aini mokĩra hanini kana mũndũ wĩna rĩtwa okĩra hanini akambia hihi gũcenjia mũikarĩre wake akambia gũcenjia horo wa family yake niki kĩragũcirĩria maũndũ macio gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa industry ti thĩinĩ wa industry atirĩrĩ wa maitũ hĩndĩ ndathanĩkaga nĩ mwanjĩraga atĩ ndĩngĩake atĩa mũndũ arathimwo reke aikare maica marĩa arenda nĩ wega rĩrĩ change of environment and everything aiko mũndũ nĩ arathimwo na nĩ enda gũikara maica macio ma igũrũ it's okay ona rĩrĩa yathĩna mũtiamwĩkaga kĩ mũtiamũmũrĩkaga ũguo reke mũndũ aikare ũrĩa arenda akwenda maica ma igũrũ
ana ni akota ko afford it's okay ako enda wikara nomo it's okay ndiye ndigigodo one topic tukeri horocio wa arata na mundu gucenjia we've been so close na mundu gwito Wanjiru wa Waya na kumarira Wanjiru wa Waya abirie kuonania is a young lady na mundu focused na woman with passion ni ukoretwo umunyitirira na njira nene. Why do you choose gukorwo so close muno ginya gidagika ino ati maita maria maigi na muthenya mingi mutindanagia nake? Oh, okay. Kenya njuge atiriri ni ndimutaithagia anyita na I don't know why urauga atiri ndimurerete reke ngwire no wini ni favor anyita wini ni favor Wanjiru no ithe nduga we na kanoga kuga kuma riria ambirie gutuika focused so that is where abatirire anyita na du riria tona ni na Wanjiru nyambe njugi uguo ri no ko hiya no mecirie ntukorogo twi kandi mutito ni matuonaga nake na mbere njugi ni ndamurira studio no ko mu support tamurata wakwa tuseme ni na Wanjiru ri tuka ngoma cito ikihotana so akorwo we sako-ini yakwa ni hare mutumenyaga ari angitondo na ono tiini so ukorwo Deliza, Doris na Wanjiru so you see it's a circle the four of us no andu monaga Wanjiru to ni muini but we are very close ni murata ni murata kwa gitikia mbere na ni athiite wega muno and I'm very proud not to kombane bia riu thaisi ucio niguo urata ungimwitie ka 50 ni agutumira eni no ndagi ni anyitagia rimwe kunyitanaga but she's a very nice person with a good heart. Okay. Yes. Do you think the upcoming ladies ada mare ukiriria ri so far ni mukite wega thini wa wini muno by the way muno ona kwina ingi by the way marakina wego na muta mamenyete and I hope and I pray ni megukira urike ngwire kindu kimwe kururia gutire kindu kiega ta muini ukirite na kamenyeka wanyita no okira na amenyeka ri niki ahanda you know kana no we woika arerera kana ni aranyitirira twana tutungi tondu reke ngwire gutire kindu ona korona uri aturingite gutire kindu kiru ati we wi ta muini uraithi hare iguru you are very comfortable ndurenda mind about others ati hena muini taru nturega kuona muini athiria kienjero irima na agiki ona ndangigurura ithanduku we saw that na kwina maundu maingi muno marahanika megi aini hore turanyitana moko ri I think ni korogo injira njega ukateithiriria mundu uyu ngia gokira tondu na ndikwira Wanjiru nituhoyanaga mbia ko hinde tukira turi ingi uguo ri then it's okay Yarutire rwimbo rweru githuri-ini yo githuri-ini ai waro kiara kora kwajiga enyorini nini we Niko thomete githuri no ni githuri ati urauga ati no ende gukomera githuri kiarenda gukomagira ngaigua ndindege yes idea munine nako Ese rego tigora tigito creativity music is art na ndrecirie kugarurira ikinya na gutigaka kwenda andu ingi matakenetio no ni comment ni post ni ahinga no kwina andu ingi matakenetio ni uria ndiragarurire ringi ndirahuthirio na gikuyu kiritu uria itamenyerete no ni wega mundu gucenjia no gakiroraga urito waku we mwena uriku no utwike ndikwenda kuthira ritu ruto ni rirahuthiri tu handu hangi no utwike no hote kuina no I mean okay fine no hote kuina sure the challenges onokorwo ni ta mugithi no wike challenge ya mugithi no wike kiria no challenge gwika na full band atendu matikamenyage no gite mugina nayo no ugerie ciothe ni plan gukorwo ukihutia rumwero wa gospel gikorogo na ruo titha ici arsa titha ici no nigo na ruo but not that soon do you think no usheje kuma mugithi ingire gospel kwa nini but ndathikiriria story yaku ri urerirwo thini wa Catholic na ukurite muno uri thini wa ukristiano muno nduigua tari wega gukorwo hihi maybe no kinya handu ende gucenjia tumite kanitha na Wanjiru wa Waya thaisi thaisi ai don't like no tiwega gwitu kire tari
Athithia kuhenia ati ni ri okay fine ona ri ndi mitambo-ini ri 90% of what I play na andu ni ira ndihota kuhutia nyimbo cia gospel muno no tikuga ati ndietigirite Ngai na tikuga ati ndiendete uhoro wa gospel but it's not in me ndikoragwo ithiini wakwa 90% of what I play ni nyimbo cia dance no ngiona ngithaka rwimbo rwa gospel either ruthakitwo na mugithi style kana hena kaundu yani ti gospel uguo muno no hena kau gospel no ndiko nyingire yani ndingirago ndito ye ciothe zikwangi zimeniingia sana yani no ni nyendete nyimbo cia gospel wanyita na ni nyendete because na kina Phyllis they are my friends no ndikoragwo they so much into gospel Joy wa Macharia kuri murata na muini tukoretwo tukimuna nake kwa ihinda raihu mundu gwitwo Wanja Hasali mtoto wa Kiambu no thiku iciri ai tutikoretwo tukimuona muri hamwe muno no gukorwo hihi gwika undu kaumirie macambiki matoi kana hihi urata wanyu ukiriho kana niki gwathire na mbere tutamuonaga hamwe uri oho tutirigaine nake so ni gwethina tutirigaine na hindo mwagitwonaga nake ni twekaga twekite rwimbo rwa collab uhu no nginya mugiatuonire nake hamwe tondu na hena wira twarutaga hamwe yes no ni riri nginya performances tona akonta poster twamenyete kumuonaga twakuona tukamenya ntona Wanja Hasali twamuona kirafu-ini giki tukamenya tugukuona but nowadays utiri that link turona nayo what is happening tondu irafu cititwitaga hamwe ri thiku irafu cititwitaga hamwe thiku ici no haria twagitwo hamwe no tuthiaga we are still friends ndigiuga hena kaundu kaumirite no kiria riu tutarutene ni wira tondu ringi hena kirafu kingi mwita kiage kunjita gitwite hamwe tuthie yes so utika kaundu kahanikite no si muini igoro no ndu nake ona u gutiri ndigiuga hena mundu onake nobody one thing you have tutako twi close kama kitambo tondu nona no watu anaga twika collab na ni arikirie uhoro ucio niki wedete giake muno nina wega dauti tiga kuina kaundu kangi wedete gake ni ndu ndimo ya ta personal level tondu riu no akiona mundu ikara ona guikara mundu ikara gwake ucio ungi agaikara na guku kuo ndingiuga no me no ngwire atiriri ati ni nyendete kiratu kiria kiake kihana ng'ania na nona yes so shurishi igire no mwaka ucokie your best upcoming mugithi artist male othe hora wa compare ke best dinawaki othe ngwirie tiriri hena mundu uraina yes my best ke ngwire hena mundu ina mugithi ga style keho kega na hena mundu ina mugithi ga style keho bado kega no gatani na gaka so all of them what about your favorites othe na wewe ndo waki imagine tarasa kwa yothe upcoming othe ni aratakwa imagine ngigotete mundu na ndina gweta uyu atafeel aje unaona it will not be takuwa poa sana digo kwa na ngora ya mundu yani uya kiingiwa maito your best female ndukajire othe ringi kana ukigwetere atatu aria mainaga wega muno kana aria nyendete horia tiriri eheria kiuria kia tiriri wa maito maini ariku mainaga muno njuria nyendete ariku ayo wendete ariku twambie na male atutiracoka undu tutehera hau ndiracokia no alo bemba ithe hata wasichana ni wote kegwire airitu ni othe nyendete na nyendete wini wao utangikorwo hihi hena muini mutumia rigitoe nyimbo ciake no ile ciothe ndanathikiriria othe ni mainaga wega and I appreciate them ndenda tukirikiriria ri kuri airitu aria maraina mareyukiriria na aria marenda kuga atiriri ndaruta rwimbo rwa korombe ndenda ruhiti thaa icio ndenda ukorwo kimariria thaa ici ate ruhiti atia young upcoming gire marenda marute rwimbo kana na ukahiti music ni rugendo uini ni rugendo na mundu wothe wanaina na kaiti na rwimbo rwa mbere ataina karugano agereire kirikiriro-ini yani kirikiriro-ini hau gathutha-ini atikoragwo hehego yani
lazima ukue na ka story no nginya wikarage thi andu kamera ni mawini ni ndanagerera maundu-ini ta maya ndanahetukira maundu-ini ta maya na to nginya wine no hit ihinda ria Ngai nĩrĩo rĩega wanyita ihinda ria Ngai nĩrĩo rĩkorwo rĩega ria kuhit na Ngai augite ndũngĩhit ndũngĩhitĩra hau and you cannot even force it ona gutuka thikũ ici kwĩna kĩndũ kĩretwo cloud chasing kora mũndũ nĩaumĩra nĩ auga kĩũndũ getha hiti nĩ kĩũndũ nĩgetha akĩmenyeka nĩ ekuo it's not right yes no angĩkorwo Ngai nĩaugite nĩ ũkũhit wa maitu ona makumbe mariko magiuka lazima utahit na undu ungi kuina kindu kiega kindu gigutura hena nyimbo citagwo ciukaga na sikahit then ukaigua ni cikuruka utire kindu kiega ta kuina rwimbo ona ruthiete kahora atia no rugakinya haria ukuona juzi vile na rwimbo rwa wega wa mundu kairwari rwari mwari wa maitu tiga gwitigwa kitambo sana to mainia firirida na zimekuja zika to rwimbo ni evergreen so ni wega bado ingima appreciate aikoi na karuboka uramenya pipi ni gekuhitina ni gegutura better ukira wine soke ni gitegemane soke ni giukire soke ni gitegemane haikwangi otho no kwire tugera gitondu nani no ntari rwa kwa muguthenya gutire handu ruragithire onoko rurakionira wanini no ruthiete you see no ihinda riu riria rirakinya wiguo na rwa pika koguo kuhiti ni kwa Ngai so ni undu muingira aria marayukiriria kuhiti ni kwa Ngai na ihinda ria Ngai nĩrĩo rĩega ningĩ ũkainaga wĩtĩkĩtie ũkamenya you can do it kaundu kamwe andu matoĩ gaku nĩ karĩkũ yendete ũrimũ ndũhakagwo macũrũ na ndiendete kubishana twe social media handles ciaku Joy wa Macharia everywhere Joy wa Macharia Joy wa Macharia TikTok Facebook Joy wa Macharia no Facebook uthaira page yakwa situmiangi ile account ni page twakena muno Joy nigwitikira kunyitanira na ithuĩ twakarithĩria mahinda mega na makiria ri ngoro yo koragwo nayo njega na ngoro yo koragwo nayo ya o mundu na kwenda guteithia ri itũre ũguo nginya riria bigakunjwo Thank you muno mweroreri wa Kuroria TV na Castro Media muthenya umuthi tugukinya hau tukoranagiria na Joy wa Macharia na makere twacokia ngatho cia mwanya ni gwitikira hihi gukinyitanira na ithuĩ na Ngai wa moyo agethi na mbere ukimurathima inyuothe andu a Premier Gang andu aria me mwena wa Qatar mwena wa America USA Ngai wa moyo amurathime njitagwo Jojo wa Kamau na ndimeraga ni kukaa chonjo kama jonjo bye bye